Timor, and I mean all of these places. Muthikabu Desmond Tutu aciarirwo mwaka wa 1931 na gikuu giake rucini rwa umuthi ni gikinyirie muthia kimera kia njambere iratambulikanite thi ng'ima ni undu wa kuhurana na wathani wa muthutukanio wa rangi bururi-ini wa South Africa. Joy and satisfaction. Tutu ni onanirie ucamba munene wa kung'ethanira na nyakeru na kuregana na mamwe ma maundu maria mekagwo kuri mundu muiru bururi-ini ucio muthutukanio uria wari nginya thukuru-ini citiganite. The government provided school feeding for whites, white kids who on the whole didn't need it, not for black kids who needed it. And most of the white kids, almost all of the white kids, preferred the school lunches that their mummies prepared. Mutongoria uyu amurirwo utungata-ini wa kanitha mwaka wa 1960 na ni atungatire ari ta muthikabu bururi-ini wa Lesotho gatagati ka mwaka wa 1976 na 78 mbere ya acokete Johannesburg kuria athire na mbere na utungata wake na mwaka wa 1985 ni amurirwo ari muthikabu wa mbere muiru tauni-ini ya Cape Town kuria ahuthirire hinya wake ta muthikabu gukumithia muthutukanio wa mundu muiru. When I became Archbishop in 1986, it was a criminal offense for my wife and me and our family to live in Bishop's Court because of the Group Areas Act, which designated certain areas as available for only one particular racial group. Mwaka wa 1984 Tutu ni aheirwo ngerenwa ya gutamburwo ni itemi riake hari kuhunjia thayu, undu uria watumire thutha wa president wa mbere wa South Africa Nelson Mandela kuoya wathani mwaka wa 1994 kwamura Tutu ta muikariri giti wa kamiti ya uma na uiguano bururi-ini ucio iria yathuthuririe wikinaĩ uria watabanĩirio ni nyakeru kuri andu airu. The whites were about 20% of the population and they hogged 87% of the land. Kurumirira gikuu giake atongoria matiganite ni matumite ndumiriri cia macakaya. President wa South Africa Cyril Ramaphosa uria waniriire gikuu giake ni amugwetire ta mutongoria urekuranire na urari muhari-ini wa mbere kuhuranira ihoto cia mundu thiini wa thi. President Uhuru Kenyatta ndumiriri-ini yake augite ati gikuu gia Tutu ni igutha rinene kuri gitaro kia Afrika. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite ati Tutu arari gikiro-ini gia atongoria a Afrika aria maretikitia hari kuhuranira wiathi na gutigirira gutire mundu uguthutukanio kana hinyiririo. Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson agathiriirie Tutu ari ta mutongoria wa witikio na wanyitire itemi rinene hari guthondeka bururi mweru wa South Africa. It's beautiful. Tutu amenyekire gukorwo na murimo wa kansa ya muthiori miaka-ini ya 90 na ni akoretwo akirigitwo thibitari-ini citiganite na miaka-ini yake ya ica ikuhi akoretwo atekuiguika muingi-ini. We are going to follow the example of Nelson Mandela.